Yo turaga na wathanaga maganini ma miaka. Twagatha ritwa riaku oro turaga muoyo. We ogegagia andu aku na kumeka maundu mega. Na ugatuma indo itari citu cietagwo citu. Nigetha haria tuinirwo thimo tukoigirwo ngemi. Na thaburi muthamaki aguteithia ritwa riaku. Urogoco tondu wi mwihokeku. Twamukira kigera giki Ngai wa kigongona. Moko-ini ma ndungata ciaku. Nigetha wega uria umanaga na kirathimo ta giki ndukana maikare haraya matuku maria megutura. Na tondu githondeketwo ni andu mathondekete na uge wa moko ma andu. Na mari na meciria na nongorio different. Mea uko ni mathiririe kigera giki kagia na thina. Nigetha makagurirwo material biashara yao iture. No ni tukuregana na uge wothe ureganite na wendo wa ithe witu thiini-ini wa kigera giki thiini wa ritwa ria Jesu. Twakihuthira uhoro wa mai na uhoro what we call the washing